Akihingũra ũrigitani mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri augĩte nĩ akoretwo akĩamũkĩra mateta maingĩ kuma kũrĩ aciari makiuga ciana nyingĩ nĩ ikoretwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho na gũcũngĩrĩria ingĩ kũremererwo nĩ mathomo magĩetha ũrigitani. Nashangaa naona watoto wa shule hata kama Matiang'i anaweka nguvu nyingi zaidi, lakini unaona watoto wengi wetu hapa hawangeweza kusoma kwa sababu ya macho. I'm happy, I'm glad. Sasa wamepata eyeglasses, wataweza kusoma mzuri ili wapate result mzuri ile Matiang'i anataka. Mũmbunge onerĩte aciari arĩa ciana ciao ciĩna thĩna ũyũ kwĩyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciamũkĩra ũrigitani. Watu wataendelea kupimwa macho hapa na kupewa macho, lakini ile kitu tunafanya ni wale wataweza kupewa glasses baada ya kupimwa. Wana mashini za hali ya juu sana ambayo inapeana percent yako ni mwana aina gani, nguvu yake na hiyo mambo yote. Na tunashukuru ni mashini za nguvu sana. Kũringana na Nelson Edwards, ũrĩa nĩ mũtaaramu mũnene wa ũrigitani wa maitho, augĩte thĩna ũyũ ũngĩkũrĩkana rĩrĩa ciana ciĩna thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 7 nĩ ihotaga kũrigitĩka na njĩra ya raithi. We're trying to examine children, school-aged children, to make sure that they have a chance of seeing well so that they do well in school. I mean, that's a big concern for us, just like we would be for our own children. And so we're really happy to see everybody. Mũbango ũyũ wa ũrigitani wa maitho ũtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 2 no ũtanyĩtwo kũguna makĩria aikari 800. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.